Thacio nä thaa ĩmwe ĩgatikaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana mweri 26 mweri-inĩ wa Septemba. Maya magatheti tukĩambia na ngathĩti ya gĩthweri bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩtagwo Taifa Leo. Maya nĩ maũndũ marĩa mamwe yandĩkĩte. Serikali imesahau mambo yaliyokera vijana wa Gen Z. Rigathi kamwe hastahili kupitia dhuluma kama hizi. ODM isikubali kutumika kama kisu cha kumchinja Gachagua. Ubinafsishaji wa mali ya umma usifanywe kwa njia ya ukora. Rai County iboleshe mashule ya chekechea. Kiwanda kipya kitatoa nafasi kwa ajira ya wakaazi wa Mombasa 200,000. Maandamano ya Gen Z yalivyoathiri biashara na ulipaji wa mikopo. Chuo cha Karatina chafungwa, wanafunzi wakizua fujo kwa siku 2. Maswali mhudumu mwanafunzi wa kifa kwa moto shuleni Nakuru. Wazazi sasa wanadai kaunti milioni 100 za mpango wa elimu Uasin Gishu. Aibu MCAs wa Nandi wakilimana Makonde kufuatia mzozo kuhusu mswada. Familia kuzika vipande vya mafupa ya mzee aliyeuawa na mwanawe. Fida magavana wapata kibali cha kujiunga na kesi ya Mwangaza. Omtata sasa ataka Kanja atolewe ofisini. Koti yatupa ombi la leseni ya Pastor Ezekiel Odero. Ruto aongeza kasi ya kampeni za Raila kutoa wenyekiti EU. Walilaani serikali sasa ni watetezi sugu. Licha ya uhusiano baridi, Ruto atuma naibu wake kwenye kongamano. Uhoro heto warie gatheti eno ne ya maminista maria manaria mugaru na thirikari no rugo ituika riu nio membere makiaria wega wa thirikari eno na makiria gukorwo magitindika agenda cia thirikari iria itakiri yao no agutonyo ofisi cia gutuika maminista riu ne mararia manireire wega wa thirikari iria makimenagiriria. Matongoretio ni Hassan Joho, John Badi, Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi. Gatheti ene kandikwo mawaziri vigeugeu. Viongozi wa ODM walioteuliwa mawaziri sasa wamepiga bautani na kuwa watetezi wa sera za serikali ya Kenya Kwanza walizopinga awali. Vigogo wa ODM wageuka watetezi sugu wa sera na mipango waliokosoa baada ya uteuzi wao kama mawaziri. Haya, Maria me gatheti ni ya national na gatheti da Toroshine Roro gatheti ya The Standard Bishere na ne bishana na ne Deputy President Gachagua Gachagua na mashangolete bishairo na ni modo hana tena ke hakana modo we thikeire na gatheti no roiga staring at an impeachment drawing near gatheti no roiga mahida ma ugwati no marathi na bre na goshema na no marathi na bre na gututugeria ugwati wa kuhagurwo no thiete na bre na goshema Deputy President Gachagua Gachagua ne kuratwika ate mifango eno yothe riu nerekereire maundu mothe kuratwika no magikorwo magikika muthenya oro wothe kwambiriria riu ndeto iroigaga ati maundu maya mahota gukorwo magikika muthenya wa ira no riu ningi ndeto iroiga ati motion ino ya kumuhagura yahota gukorwo ikiigirirwo muthenya wa umothe ni kuratwika ni kuri aria marenda president atacokete kuma thavara yake kuri America. Ndeto ino ikorwo ni atemanio kuri bunge ni kuratwika kindu kiria gikoretwo kina ngucanio hanini tu no kuriga no gukorwo na urume na ucamba wa gutemania ndumiriri ino ni kuratwika gakota guikorwo gukihuthirwo MPs akuwa mwena wa mung'ethaniro Juneta koiga aca matikuhuthika no riu ndeto ni kuratwika ciahota gukorwo ikihokerwo Kimani wa Icũng'wa ahota gukorwo no akunengerwo motion ino amitemanie kuri bunge. O hĩndĩ gatheti nayo ya People Daily onayo nĩ maũndũ maya ĩrarora na gatheti ĩno ĩroiga inside night meetings nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya ũtukũ. Ĩno nĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩho kĩhĩri, nĩ mĩcemanio ya kũbangĩra Deputy President. Nĩ kũratuĩka nĩ kwarĩ na mũcemanio wa MPs a mwena wa Rift Valley macemanĩtie mũkawa-inĩ wa Western, gũkũ nĩkuo macemanagia. Macemanĩtie mũthenya wa iyo, macemania mũthenya wa iyo atĩ nĩ magire gwĩtĩkanĩria, no maracemanĩtie ningĩ ũtukũ wa ira. Acio to tu makoretwo magĩcemania. Gatheti ĩno ĩroiga nĩ gũkoretwo na mĩcemanio kĩhĩri o gakundi
MPs makibanga uria megwitigirira Gachagua na inokio ndeto nä ĩroiga atĩ marenda Gachagua arĩkĩrio na ihenya maũndũ ma thigũkũ magĩũka gũkinya Gachagua korwo maũndũ make mothe nĩ marĩkĩtio no nĩ kũrĩ angĩ maroiga aca tũtigatemanie motion ĩno mũthenya wa ũmũthĩ reke tweterere nginyagia kiumia tũrorete kiumia gĩũkĩte na arĩa maroiga ũguo ti atĩ nĩ Gachagua maraiguĩra tha maroiga tũtigĩrĩre atĩ nĩ twarora maũndũ mothe nĩgetha gatigakorwo hena gacĩra karĩũrĩro nĩgetha tũtigĩrĩre motion ĩno atĩ twamĩtemania mũndũ ũcio ndangĩrũga koguo amwe nĩkĩo maroiga atĩ tũrore maũndũ mothe nĩgetha mũrango wothe angĩhota gũtuĩka nĩ ekũrĩra ũhingwo arĩa angĩ makoiga aca nyamũ ĩno nĩ temanio ĩrĩ ũhiũ haha haraka kwa haraka ngathĩti ya Daily Nation ĩganũrwo page 1 ngathĩti ĩno ĩgagũtarĩria ici nĩ ndeto ironania maũndũ ũrĩa magĩkoretwo mahana ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo tharano kana nĩ ta ndĩarũrũ ngathĩti ĩno roiga Ruto allies to reap billions in UHC deal andũ na a hakuhĩ mũno a President William Ruto aya rĩu nĩo marorete gũkorwo makĩgetha mabirioni ma mbeca mũtaratara-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrwo wa ũtambũrũkia wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ mũtaratara ũrĩa ũretwo wa SHIF nĩũĩ mũtaratara ũyũ nĩguo ũroka handũ ha NHIF na mũtaratara ũyũ kũratuĩka onanga nĩkĩo warehagwo nĩgetha mbeca ihingĩtwo na itanukwo tau no ngathĩti ĩno ĩroiga arĩa mekuoneka makĩgunĩka na maũndũ maya mothe ma ndĩci ciothe cia maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ andũ mangĩrwo meri kũhaca nĩ andũ me hakuhĩ mũno na President William Ruto hena Mr. Adil Kawaja ũyũ nĩ mũruna na mũrata wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto hena mũtumia wĩtagwo Mwende Gatabaki ũyũ nĩ mũtumia wa David Ndei nake ti mũndũ oro ũguo thirikari-inĩ ũririkane nĩwe mũtari mũnene wa President William Ruto maũndũ megiĩ economy na maũndũ megiĩ kĩmbeca ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria na nĩ ngũgũtarĩria maũndũ ũrĩa maratario nĩ ngathĩti ĩyo tondũ kwĩna maũndũ mogothanĩtio makogothanio ona ũngĩthoma rũgano rũrũ mũndũ araigua kaĩ gũthiũrũrũka mũtwe tondũ maũndũ macio matwarĩtwo gũkũ makarutwo magatwarwo Abu Dhabi magatwarwo kũndũ kũngĩ macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ici cia ngathĩti ya The Standard rĩu ndereti ya kũhagũrwo kwa Deputy President Gachagua nĩ atĩ kũratuĩka ndereti ĩno no ĩkorwo ĩkĩambĩkwo mbunge ihinda o rĩothe kuma rĩu riboti ĩroiga motion ĩno ĩ tayarĩ ĩrĩndĩ na gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩũndũ kĩrĩa MPs makoretwo magĩtindĩka na kũratuĩka gĩkĩro kĩa MPs arĩa marendekana nĩgetha makorwo makĩnyita motion ta ĩno mbaru atĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũkinya ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ signature cia MPs irokaga gũka fast and furious atĩ irokaga gũka cia kuga Gachagua ainũke na atĩ ona ihenya ici signatures nĩ irakinyire makĩria ma signatures iria irendwo igana rĩmwe rĩa 16 ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ arĩ na president na mũnoguma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marenda ndũmĩrĩri ya kũhagũrwo kwa Deputy President temanio bunge hĩndĩ ĩno president akoretwo eja wa bũrũri marenda maũndũ maya matemanio kũrĩa bunge president atĩ aracoka kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa akoretwo president agacoka Kenya mũthenya wa Jumamothi ũririkane bunge ndĩkoragwo na cikaro mũthenya wa gatano ũguo haha dalili ciothe nĩ ironania atĩ ndereti ĩno yahota gwĩkorwo ĩgĩtemanio bunge mũthenya wa ũmũthĩ no na gũtari ũguo ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ MPs amwe nĩ maroiga gũtigwo ihenya inene atĩ motion ĩno ĩtemanio kiumia gĩthiru na arĩa maroiga motion ĩno ĩtemanio kiumia gĩũkĩte maroiga nĩ wega marore ndereti ĩno wega biũ nĩgetha mathinge mahoro na mathinge kamwanya karĩa gothe kangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ Gachagua nĩ ekũhonokera na njĩra nguhĩ aya maroiga mũrore biũ nĩgetha mũndũ ũyũ ndagacoke gũtuĩka nĩ ekũhonoka ndũmĩrĩri ya MP ũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no ndarenda kũgwetwo nĩ ĩroigaga atĩ Junet mũthenya wa ira nĩ arerĩtwo nĩ Raila Odinga atĩ nake athinĩkĩrĩrie na ere MPs othe kĩama kĩa ODM maikare me tayari na Raila nĩ arenda MPs aya ake kĩama kĩa ODM makorwo makĩnyita mbaru mũbango wothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtemanio bunge wa gũtuĩka atĩ Gachagua nĩ ekũhamũrithio kwoguo ndeto nĩ yumĩte kuma kwĩ Raila Odinga atĩ MPs a ODM makorwo makĩnyita ndeto ĩno mbaru na ndeto cia kwĩhokeka nĩ ĩroiga atĩ Raila arahũrĩte thimũ kuma o New York gũkũ nĩkuo makoretwo mena President William Ruto kwoguo nĩ thimũ arahũrĩire Junet akamwĩra mũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ makinyanĩra na Gachagua gũcoke gũtuĩka atĩ motion ĩno yahagĩrwo no nginya ainũke ũririkane gũthaka mũthako wa gũcagũra box ĩrĩa ĩngĩkorwo na mbeca na mũthako ũyũ ũrathaka na njĩra ya kũhihinya *496# gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno Didmus Barasa nake nĩ aroiga atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na kũiga ihinda-inĩ o rĩothe no magĩkorwo magĩtemania motion ĩno Barasa nĩ aroiga atĩ Gachagua no nginya ainũkio na akoiga atĩ matiramũtwara kahora aroiga atĩ Gachagua nĩ gũtwarithio haraka atĩ egũteng'erithio na atitimũrithio ta nyaga hĩndĩ Barasa nĩ aroiga atĩ marenda kwagithia Gachagua thayũ biũ mekwenda kũmwagagia na mamwagithie thayũ na atĩ Gachagua egũkorwo aigĩtwo na mwĩhũgo ũtarathira aroiga hĩndĩ ciothe arĩikaraga akarora kĩande-inĩ gĩake mũndũ wĩna kĩmako
ko mundu mutindike mundu wina wasiwasi gutiramenya kana wega ni mahitia mariko Gachagua arathitangirwo no Dansan Mugatana ni aregete ati Gachagua no nginya akorwo akimurikwo na okirirwo ati tondu hindi ciothe atekaragwo agitetera andu agicio kia Mount Kenya uguo ni mundu utabati gukorwo aikarire gite kia deputy president ni mundu ngiorotwo erwo ni mukabira oho ni kuratwika ati Gachagua ni aretherwo mahitia ma gutiganiria wira ati ndakoretwo akiruta wira wake kana gutiganiria wira na haha maundu maria aroroterwo ati rimwe ni aregete kuonekana hindi iria president ena micemanio kana hihi hindi iria president arathie ja wa bururi kana hindi aracoka guku bururi-ini oimite maburi manaja Gachagua he hindi atanoneka kiharo kia ndege maundu ta macio mahota gukorwo magiethererwo nigetha macoke merwo ni mahitia ma kwamurithia Gachagua kwa ihinda riri ngatheti ya The Standard iroiga gutimenyekanite wega ni uriku rigikorwo akihokerwo wira wa gutemania motion ino na ndeto ingi ni iroiga ati Kimani wa Ichung'wa ahota gukorwo akinengerwo wira uyu ni etikirite ati ahota gukorwo ni wa gutemania motion ino tayari Ichung'wa kuratwika ni ukoretwo ehokeirwo wira wa gukirira na kumomora Gachagua biu na ni ukoretwo agicokaniriria MPs aria makoretwo magiukirira Gachagua riu ahota gwithie gikiro kingi agikorwo no kuneo wira wa gutemania motion ino kuria bunge ndeto ingi nacio ni iroiga ati ni undu wa uhiuhu wa maundu maya mothe motion ino yahota gukana temanio ni MP wa mung'ethaniro ona gutwika Junet Mohamed uria ratwikaga ni umwe wa aria mangihokera wira wa gutemania motion ino bunge we ni arakararia akoiga matikuruta wira ucio Gachagua we no arakegeria kwihonokia no gatheti ino roiga numbers ni ironeka itire mwena wake uria Gachagua arageria ni mathaithana ni arageria gukinyira andu kwiaria guthaithana akienda gwetha andu aria mangimukwatha no haha no ateithiriirio ni Ngai wake tondu mahinya maria mamukireire ni kuroneka ni mahinya manene ni andu mena hinya kwoguo waigwa thimu ihuritwo nginya kuma kuria New York maundu ma Gachagua magathi na mbere na kurituha Gachagua ni kuratwika ati ni ehokeire MP umwe wa guthukio kuma giciuni kia Mount Kenya uyu ni werite agerie kumuthaithanira kuria bunge agerie gucokaniriria andu aria mangimuhonokia na no kuratwika ni arageria kwaria na MP umwe tu kuma mwena wa Nyanza macio magithie na mbere MPs a mwena wa Rift Valley ni maracemanitie mukawa-ini wi ngumo guku Nyairobi macemanitie muthenya wa iyo tuku na ni kuratwika ati mucemanio ni ucio wao maundu maria maigireirwo metha-ini ni maundu maya ma Gachagua na hindi ya mucemanio ucio ni moigire no nginya Gachagua mirio mana deputy president nake no aragethi na mbere na kugeria gucokaniriria abunge na ni kuratwika nake na mucemanio wa MPs 10 na senators 5 kuria gwake mucii Karen no MPs 10 ukiririkana turari uhoro wa namba ihana atia ngatheti ni roiga namba yo hata gukorwo itegukinyanira tareka turore namba zuri ihana Kema kia UDA kina MPs igana rimwe ria 38 kema kia ODM kina MPs 82 kema kia Wiper kina MPs 25 Jubilee nayo ina MPs 29 no kuri na MPs atoma toge tunini no icio nicio cia mairia cingigiko na uge munene hindi ria kugiko na ndereti teno ya kuhagura deputy president MPs aregi kema kia ODM na kema kia UDA aya kuratwika ni megwikora makenyita baru horo wa Gachagua kuhamurithio no kuri na kihiri kia MPs a ODM aria moigite matire mubango-ini ucio otoria TMPs othe akema kia UDA magagitikira ndeto ino ya kuhamurithio gwa Gachagua Dan Maazo wa kema kia Wiper we ni aroiga Wiper ndigatarwo mathabu-ini maya ma kuhamurithia Gachagua Jubilee onayo ngatheti ino rega neja tukanu ni kuri aria marenda gukenia president uguo ni magagikorwo muharino wa mbere wa kuingatithia Gachagua no kuri na aria mekema kia Jubilee nao makoneka me mwena wa Gachagua kwa ihinda riri no tuge ndungimenya wega haria OMP arugameire no Gachagua nigetha ehonokie arabatara MPs igana rimwe ria 17 haha ona gutekumenyekana wega haria MP arugameire ngatheti yo niroiga ungigicuthiriria Gachagua kuona MPs 10 igana rimwe ria 17 akomonokia ngatheti ino roiga wira uyu no reme na wira uyu no kurwo kirituhira Gachagua uria kuri ni ati Gachagua aratirikwo ni hinya munene kumukira na kwina report cio uria mbeca ikoretwo igitwo na makonia koguo haha dalili ciothe ironania ati Gachagua no aremwo ni gwitiria no age MPs igana rimwe ria 17 akomonokia rũĩ rũrũ nĩ rũnene mũno no athererio na angĩcoka gũtuĩka nĩ egũthererio agathererio rũcinĩ tene ngatheti ĩno roiga haha ti hega ona hanini maũndũ ma Gachagua magathiĩ na mbere na gũcingimana angĩgĩikio nja kũngĩthiĩ atĩa President uria ngikano amure deputy president mweru na ne kuneciriririo ati agicokia giti giki giciuni kia Mount Kenya hihi nigetha ambia horerie maundu kana hihi nigetha agicoke gutwika ni ahinga andu agicio kia Mount Kenya maitho no etheme kiundu gia gutunya Mount Kenya giti acoke arorie giti giki kundu kungi koguo hihi muno makiria president agicokia giti giki giciuni kia Mount Kenya no haha naho ni hakoretwo hakigwetwo maritwa tofauti mieri 3 mithiru uria wari iguru ni Ndindi Nyoro MP wa kuria Kiharu hindi yo Ndindi Nyoro atindaga ndege-ini oimaga hana
harambe no agathi harambe ngi guothe athiaga mugeni wa gitio ni kuingi ndinde athiaga kurugamirira president harambe-ini na athiaga na mbeca na kiondo o harambe ndinde athie arutaga cianyiha muno ciringi mirioni imwe kumwe ni arutaga nginya makiria ma ciringi mirioni 3 ndinde hindi athiaga na thabara na mutongoro wa ngari athiaga oimitwo thutha ni MPs kihiri kuma giciuni kia Mount Kenya ta MPs akuria kwa Murang'a ni mathia hindi ciothe menake no to ni athiaga oimitwo thutha nginyagia ni MPs a Rift Valley ni ukuririkana nginya MPs makirorogana makoiga mathie kiharo ati guku ni kwa wira urutekeire wega muno ati mathie githomo hindi iyo kuratwika ni hindi iria gwakoragwo na kiundu gia kugwetwa ati Murang'a ni ihinda riayo kana ni ihinda Murang'a ona irute mutongoria ni kweragwo Nyeri na Kiambu ni ikoretwo na ma president ni ikoretwo irutite andu age kiro kia deputy president koguo ni kweragwo ni ihinda ria Murang'a ndende ona hindi yo netagwo the 6th ati niwe mutongoria wa gatandatu na ihinda ria kiria kiri riu no we ndende ngathiti ni roiga ndokirire Gachagua imwe kwa imwe ndaikirie Gachagua miario ona gutwika atongoria aria makoragwo me muthafara-ini wake ni mokagirira Gachagua na makamuruma na ciugo nduru umwe wacio ari Senator Joe Nyuturi ungi ni women rep wa kuria mwena wa Murang'a witagwo Betty aya othe ni makagirira Gachagua aya ni moigaga ati ona President William Ruto ni afati gukorwo agicagura ndindi Nyoro turning mate wake tugikinya mwaka wa 2027 na moigaga kura cia Mount Kenya itigacokanirirekana ni ikora kungigicoka gutwika ati ndindi tu gagikorwo akiamurwo na o rimwe ngathiti ni raiga ndindi agicokire gukinya handu agikira ona ndende ndakoretwo akiaria uhoro wa ndindikano ici irathi na mbere cia giciasa ona Micemanio ire koretwo igithie na mbere igikoya siasa ici hiu cia kuhagura Gachagua ndende ndakoretwo akioneka o rimwe ningi ndende akahana ni igothe riu ningi aruna President William Ruto ni manambiriirie gutwira riu ningi ona mundu ti ndende mundu ria maroya iguru ni Minister wa Interior Kithure Kindiki na maundu maingi ni mekikite nginya MPs gukorwo magicemania na makoiga mundu ria maratambura ta munene wa riu gicigo giki kia kirima-ini ni Kithure Kindiki no he undu wikikite MPs amwe aria mari na kanua muno magiukirira kanua muno hindi ria makumagia ndende kuratwika riu MPs aya ni maroneka ni magayukanite Joe Nyutu na Edward Muriu aya mari mwena wa ndende Nyoro Muriu MP wa Gatanga mari mwena wa ndende Nyoro no riu ni maroneka macokete mwena wa Gachagua na Betty Maina uria wari mwena wa ndende Nyoro riu ni arugite no aratongoria rwimbo kuria mwena wa Kithure Kindiki na maundu makoneka maticenjetie tondu Betty Maina no anathie na mbere na guikiria Gachagua miario miroro na kanua kahiu ta mwaki no twacio oiki gatheti ni roiga MPs aingia Murang'a memwe na wa Gachagua MP ta Peter Kihungi wa Kage Mamero wa Maua ucio no wa Maragwa Kamau Munyoro na wa Kigumo Murang'a ririkana gukoragwo na constituencies mugwanja ni kuratwika ati ndende Nyoro aigwothe kana aigurothe na riu mundu uri twitwo project aigwothe mundu uracokire gutwo project ni Kithure Kindiki na kuratwika maundu maya ma ucenjania hari ndende kuma hari ndende guthie he Kithure Kindiki ati mekikire hindi ira twari na mwabururuko wa Gen Z MP umutrenda kugwetwo ni aroiga ati moire Kindiki tondu ndende Nyoro ati ni akinyire handu akiona ndekwenda gwitukoyania na ndoro eno yothe nathie na mbere ya giciasa ndende agikinya handu akiona maundu maya ni mathukanire akioneka ndarenda maundu maya ati ni hwacokire gutwika ni igirwo thi ndende Nyoro we ni aregete gukorwo akiaria maundu maya ma impeachment noneka kuria kiharo ndararia maundu ma siasa we arathie kwaria maundu ma maendeleo oho ndindi ni kuratwika ni atigire guthii maharambe maria mothe athiaga na mbeca kiondo andu a mwena wa president maroiga ati ndindi ona kuri oguo ti ati ni eherete mwena wao maroiga mwena wao na ni akanyita mbaru mibango ya kuingatithia Gachagua mibango eno ingigikorwo ni gugikinya kuria bunge o kiuria giki kia ndende akirite niki gatheti ino ni rageretie kumuria ni marageretie kumuhurira thimu mamurie niki giki wonire ni gethokire no gatheti ino rega ndende ndanaria maundu maya ona ni thimu atanoya no na Gachagua riu ni maroiga ati ndende ni gukura na akuranite ati gicigo kia Mount Kenya ni gucikithanio maracikithanio mahurane maninane gathoni wa mucoba aroiga ati ndende ni mundu mugi ni mundu muthomu na koiga no nginya ndende ni ikarite akaririkana history ya bururi uyu wa Kenya na akaririkana uria kuria kanyingi wari na David Mwoje wa Bakasi mahuthiritwo ni President Daniel Arap Moi nio macokire gukira na makeni na Vice President wa tene Josephat Karaja gathoni aroiga mubango uria wari ho hindi Karaja igatithio noguo mubango uria wiho muthenya wa mothe na ni wa gucikithania ni atongoria gicigo kia Mount Kenya manina na mahurane o wenyewe na akoiga giki no kindu kiria gekitwo ni Moi nikio kirekeka muthenya wa mothe na gathoni akoiga munyako uria wiho mothe ni ati aikia akura na andu gicigo kia Mount Kenya matihana uria mahanaga riu andu ni mataukitwo ni maundu andu ni oge gatheti yo ni ratariria maundu maya mothe ngithii na mbere na gatheti ino ya The Standard
marigitari nĩ mamakĩtio nĩ gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ mwĩthĩ wĩtagwo Dr. Jesri Mora Obwogi. Ũyũ nĩ intern doctor wa Gatũndũ Level 5 Hospital, na nĩ akuĩte na gwacoka kũmenyeka akuĩte na njĩra ya kwĩita. Ũndũ ũyũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Mora ũgatuonia pressure, thinĩkĩrĩrio nene ĩrĩa arigitani makoragwo menayo, na mũno mathĩna maingĩ marĩa mena intern doctors. Maya nĩ maũndũ makoretwo makĩarĩrĩrio intern doctors, nĩ twamenyire mathĩna marĩa makoragwo menamo, no maya nĩ mathĩna matarũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Riboti nĩ ĩroiga intern doctors nĩ matindĩkagwo mũno, na ingĩ marutaga wĩra shift ĩrathiĩ mathaa 36 nĩ ta thikũ ithatũ ũtekũhurũka. Gũtirĩ kũhurũka, gũtirĩ irio ciĩkene tondũ na matirĩ na mbeca, na shift ĩno ya mathaa 36 ĩno nĩ shift ya gũkũnogia mwĩrĩ no kanoga nginya meciria. Aingĩ ona nĩ magĩaga mathĩna ma kĩhakiri, mathĩna ma gũthongoma na kũhakiri, mathĩna ma pressure na mathĩna nginyagia ma depression. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ araruta wĩra shift ya mathaa 36 gũtirĩ mbeca ciĩkene ararĩhwo tondũ medical interns matikoragwo makĩheo mbeca ciĩkene, na amwe ona nyũmba matingĩhota gwĩkomborera. Toyo tũraria ũhoro wake Dr. Mora nĩ waikaro arahetwo nĩ mũratawe. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũkinyanĩire, nĩ ndagĩtarĩ wĩhokeirwo maũndũ manene kũrĩa Gatũndũ, na nginya nyũmba ya gũkombora ndangĩhota gwĩkomborera. Interns aya matirorũmbũyagio wega, na hĩndĩ ĩyo ũraigua matarorũmbũyagio wega nĩo mehokeirwo mũrigo wothe wa ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩo makoragwo makĩruta wĩra ũrĩa mũingĩ tondũ nĩo aingĩ makĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mũingĩ. Ririka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ, ũhoro ũyũ wa medical interns nĩ warĩtio, no thirikari nĩ yageragia kuonania atĩ intern doctors ti andũ a bata mũno, na meragwo nĩ aruta. Ririkana ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkĩtie mathomo mothe, no nĩ meragwo ti andũ a bata mũno. Ona ũhoro wa mĩcara yao nĩ wacokire gũtuĩka nĩ waikio kando. Nĩ ũkũririkana minister ũrĩa warĩho oigaga atĩ ona amwe mariga marĩhe handũ harĩo magakorwo makĩrĩhwo. Thaa ici ũguo kaunti ciĩna mathĩna manene ma kĩmbeca, ũguo andũ amwe matirĩhĩtwo mĩcara na amwe matarĩhĩtwo mĩcara. Tũbeca tũtũ ndagweta twa igoto, arĩa matarĩhĩtwo tũbeca tũtũ nĩ aya maretwo ndagĩtarĩ interns. Tarora haha, ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũraruta wĩra shift ya mathaa 36, akaruta wĩra rĩera-inĩ iritũ mũno, ndarĩ mbeca, ũguo ona irio na maũndũ make ma bata ndangĩhota kwĩkĩra. Ona ũikaro nĩ kũheo araheo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩ kũheo araheo ũikaro nĩ arata. Acoke nginya tũbeca tũtũ twa mang'otore abatiĩ gũkorwo akĩneo, ndaraneo, araikarĩrio mĩeri na mĩeri atarĩhĩtwo. Na ngathĩti ĩno ũrauga to Dr. Mora ũkoretwo na mathĩna maya. Gĩthĩna gĩkĩ nĩ kĩonekanĩte atĩ ndagĩtarĩ nĩ marakinya handũ makaremerwo nĩ thabarĩ ica ikuhĩ, na ndagĩtarĩ ũrĩa Samuel Owino, ũyũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ senior lecturer wa University of Nairobi, onake nĩ arakuĩte na njĩra oro teno ya kwĩruta muoyo. Ndagĩtarĩ marutaga wĩra wa stress nyingĩ mũno, na nĩ stress nene ĩrĩa makoragwo makĩgererio o mũthenya oro mũthenya. No mararũmbũywo no na meciria. Ririkana ũrĩa ateti moragia hĩndĩ ĩrĩa intern doctors moigaga marũmbũywo. Gĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu MPs nĩ marauga matiganĩire na deal ĩno ĩrerwo ĩgiĩ mĩtambo ya UHC. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩretwo Integrated Healthcare Information Technology kana IHTS. Ĩno nĩ deal ya kĩndũ mĩaka 12 ya makĩria ma ciringi birioni 104, na haha hena muogotho wa makambuni marĩa maraheo deal ĩno. Safaricom nĩ ĩratuĩka ĩ haha thĩinĩ, no hena kambuni ĩretwo Convergence, nayo ĩ mũbango-inĩ ũyũ wothe na maũndũ maya mothe. No haratuĩka hena kambuni ĩretwo Apiero, ĩno nĩ kambuni ĩratuĩka nĩ ya Abu Dhabi, na Apiero ĩno kũratuĩka ona nĩyo ĩhokeirwo kana nĩyo ĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa maũndũ maya mothe. Maya ningĩ nĩ maũndũ maroneka nĩ maũndũ ma kũhithanio, na makohithanio na kambuni ĩrĩa ya ũhĩndĩ, kambuni ĩrĩa ĩtagwo Adani. Adani ĩno no ĩracoka gũtuĩka nĩ kũneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Safaricom haha maraheo kanyamũ kanini mũno, na MPs nĩ maroria kana Safaricom ĩkĩrĩtwo haha nĩgetha andũ mahingwo maitho kana andũ marĩithio nyeki, makĩragwo ĩno nĩ deal njega. MPs nĩ marekwa gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhithania maũndũ, na MPs makoria gĩtũmi kĩa mĩtambo ya NHIF kwaga kũhũthĩrwo, o rĩrĩa mĩtambo ĩno ya NHIF nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wega, na makoiga atĩ mĩtambo ĩno mĩerũ ĩrerwo nĩ yageretio kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na ĩkĩgerio Marsabit, no ĩkĩaga kũruta wĩra. Rĩu MPs nĩ maroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ kũroneka nĩ mbeca irahimbĩtwo, na makoiga Attorney General ndabatiĩ gũkorwo agĩhĩtũkia kandarathi teno. No rĩu ndeto ikoimbũka, ona kũratuĩka atĩ maũndũ maya mothe magĩkwo, wabici ya Attorney General ona ndiakuruhanĩtio, na atĩ mawatho ma procurement gũtirĩ watho oro nomwe wacokire gũtuĩka nĩ warũmĩrĩrwo. Nĩ kumbũkĩte atĩ kambuni ici imwe irerwo atĩ nĩ gũkorwo ikĩheo wĩra ũyũ wĩgiĩ maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ kambuni njerũ mũno, nĩ kambuni cirandĩkithirio mwaka ũcio ũrathirire. Ona gũkorio kĩũria Apiero aya maraheo wĩra ũyũ, na nĩo mena gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene. Nĩ kũratuĩka matirĩ maruta wĩra ta ũyũ, maheo wĩra ũyũ nĩkĩ, mehokerwo wĩra ũyũ nĩkĩ. Ngerekia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Motion ya kuhagura governor wa Kericho rĩu nĩ yambĩkĩtwo.
Oyo governor etago Eric Mutai no riu ndeto ni regati hamwe na thitango ingi Mutai arero ni arero ena mahitia ma indecency na kindu kiretwo unnatural sexual behavior. Oyo ni undu ungioka kumuthukiria ritwa Mucemanio wa motion ino retwo Kiprotich Rogoni na Rogoni arigati governor ni akoretwo agithitangwo ni atumia ati ni amanyitaga kiahinya kana tuge arero ni atumia ati ni thinikagiria hario nega thinikiriria kana kama thinikiriria nigetha makome nake na ati makomania nake ageka maundu unnatural. Hau nä å kå ihå rä ria maå natural nä marä kå gå tirä gavana wane rwati nä ekåhagå rwo nä å ndå wa maå ndå ta maya mbere ä yo Rogoni nä kå ratuä ka atä akiuga atä gavana nä mekå må hagå ra atä hä ndä ä rä a megå korwo na cira andå aya maroiga atä nä mekirwo maå ndå natural nä gavana nä magetwo gä ikaro-inä gä kä gä county assembly hä ndä ä no cira å yå gagäkorwo å gä thiä na mbere kå gä kä gakorwo gä gä ikaro kä a mwanya na gä ikaro gä akorwo kä hana kä a kwä ciria kä rä kia na ngathä ti ya Daily Nation. Riu maundu megi mutaratara mweru wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ maundu maroneka uri muthako munene na haha nĩ kũrĩ andũ arĩa mabangĩte gũthũkũma mbeca itarĩ cia kawaida tũraria ũhoro wa mabilioni ma mbeca haha kagwetwo andũ erĩ arĩa maroneka me mũtaratara-inĩ wa gũthũkũma mbeca itarĩ cionekana hena mũndũ ũretwo Adil Kawaja na hena mũtumia ũretwo Mwenda Gatavaki aya nĩ professionals maundu-inĩ tofauti tiga maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrerwo nĩ common erĩ nĩ andũ me hakuhĩ mũno na andũ arĩa me ũrugarĩ-inĩ wa thirikari na aya nĩ andũ makuhanĩrĩirie na andũ arĩa meuge thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kawaja nĩ mũruna na mũrata wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa president akoragwo ehokete mũno na mũndũ matuire thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja na President William Ruto na ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ mũndũ president ehokete mũruna wa gĩthũri-inĩ. President Ruto aingĩra wabici-inĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ekire nĩ gũtwara Kawaja gwa kambuni ya Safaricom agĩbuta mũndũ wetagwo Ngũmi. Kawaja aingĩra gũkũ nĩ acokire gũtuo mũnene wa bodi. Mwende Gatavaki nake nĩ mũtumia wa David Ndei nĩ mũtari mũnene wa kĩmbeca wa President William Ruto. Oguo riu haha nĩ tũrona ũrĩa ndeto irana nĩ tũrona ũrĩa ndeto irayarĩra reke ngũhe ũhoro ũyũ kahora. Kuri September 21 Safaricom nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ yaheo wĩra wa UHC hamwe na kĩrĩ gĩa kambuni ingĩ imwe na nĩ cia nja wa bũrũri wa Kenya. Wĩra ũyũ nĩ wa gũthondeka mũtambo ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka na maũndũ maya mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha maũndũ maya o hamwe na ũrogoti wa mbeca nĩgetha maũndũ maya ma UHC matuĩke gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Hau nĩho ũhoro wacokire kumbũka atĩ Eric Kawaja na mũtumia ũyũ wa Ndei ũyũ wĩtagwo Gatavaki atĩ oya marĩ thĩinĩ wa mũthako ũyũ. Ngathĩti-inĩ ũrauga ũyũ nĩ mũthako mũnene na mũthako mũrikĩru mũno. Safaricom ĩgĩtuĩka nĩ ĩnyitanĩire na kambuni kihiri gwituika ati hena kambuni iretwo Convergence Network Solutions Limited na oho gwituika ati hena kambuni ĩngĩ iretwo Apparel Limited. Kambuni ici ciothe irerwo ati nicio cirĩ game-inĩ ĩno na nĩ igũkorwo ikĩruta ciringi birioni 1.8 nĩgetha cingĩre kandarathi-inĩ ĩno ĩratuĩka nĩ kandarathi ya mĩaka 10. Haha nacio kambuni icio igagĩcoka gũtuĩka nĩ ikũgetha mabilioni ma mbeca na ĩno nĩ baida theri mbeca marĩgayanaga kũringana na shareholding yao. Yani maũndũ maya mothe ma ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maya makoneka nĩ tau kũrĩ andũ mathuranĩirwo gũkagĩa na ciũria cia maũndũ maya ũrĩa makoretwo magĩkwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka wega atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ kana nona gũkagĩa kĩũria kana andũ arĩa me thirikari-inĩ kana makuruhĩire na andũ me thirikari-inĩ kana nĩ wega makorwo makĩheithia mawĩra ta maya kana no hakorwo hena conflict of interest. No Kawaja na Gatavaki makoiga gũtirĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa conflict of interest no ndeto irĩ oho nyingĩ. Kawaja nĩwe mũnene wa kambuni ĩtagwo Denton Hamiltons Harrison and Matthews. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ĩratindĩka kambuni ya ndani ĩheo wĩra wa kũramata kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Na oho mũriũ wa president wĩtagwo Nick Ruto arutaga wĩra na kambuni ĩno ya Kawaja. Kuga rĩu onake akĩrĩ maũndũ-inĩ maya mothe ma ndiri ici ciothe cia ndani na maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ macio mothe meho. Mũtumia wa Ndei nĩ mũtaramu wa ICT he hĩndĩ ĩmwe arĩ ICT manager kũrĩa rũhonge-inĩ rwa KTDA. Ndiri ĩno yothe Safaricom kũratuĩka atĩ marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Kaplan and Stratton. He kambuni ĩno ndagwete ĩretwo Apparel. Ĩno nayo rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩretwo Ajawala and Kana. Na kambuni ĩno ya Kawaja ĩtagwo HHM gũkũ mũriũ wa president arutaga wĩra. Koguo aya nao magacoka kũrũgamĩrĩra kambuni ĩno ĩtagwo Convergence. Haha nĩho ũhoro ũkĩrĩ. Nĩ Convergence hiyo nĩa nĩ kambuni ya tene no Convergence yarĩkithĩtio mwaka wa 2014. Hĩndĩ ĩyo yarĩ na shareholders nĩ metagwo Asha Abdi Sheikh na mũndũ ũretwo Mohamed Abdi Yunis. No he ũndũ wacokire gwĩkĩka mwaka mũthiru gũgĩcenjio structure atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kambuni
kambuni ino iretwo Convergence ona matiramenyeka haha gekirwo mawakiri ana na ne mawakiri na megatu maita maingi waigwo wakiri ni atwika ati niwe mwene kambuni akarogomeire shareholders aria matarenda kugwetwo maritwa na ona gugitwika ati Convergence riu ti andu kiumbe Convergence ene ni kambuni ingi gugitwika he kambuni iretwo Pitfield Auto Limited igitwika ene shares ithano ino ni kambuni njeru ya mwaka wa 2023 director wa Pitfield akirwo aretwo Dorothy Chepkoech uyu ni wakiri oho gwethandukwo kambuni njeru iretwo Convergence Holding Company ino nayo no njeru ya mwaka wa 2023 igitwika ene 90% ya shares ya Convergence hena kambuni igiretwo Comptech Consortium na kambuni igiretwo Galva Investment onayo magicoka gutwika ni shareholders a kambuni ino igiretwo Convergence kambuni igiretwo igetwo Comptech onayo ni njeru ni ya mwaka wa 2023 ni kambuni ina wakiriere umwaretwo Peter Okalet ugeretwo Debra Linet no he udungi aya nao magacoka gutwika mandikitwo wira ni kambuni ino ingi ngugwetete HHM ino kambuni ya kawaja giki ni kiundu kiogothanu we ni gwithomera macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ